ti undu wi hinya bigathe gukadampo ni mundu ugwitwo William Ruto ti undu wi hinya ona hanini na ni uhuthu agekora ndagekoraire thiini makivutirwo eta deputy president kiha giakwa kinene ni ati bigathe ndaretikiria kana ndaretikira Mount Kenya region mebange uria o mangiona kwagiriire na nyambe njire rigathi Mount Kenya ungimatwara uria kwagiriire ni meguku accept wita kingpin wa Mount Kenya thina uria munene no koretwo wiho ni gukorwo agikira mirugamo minene ati no nginya mundu kana atongoria a Mount Kenya magere hariwe na kiria kingigiria makorwo makigera hariwe ni gukorwo thirikari ino yao mariri ni irahinyiriria mundu gwitwo Wanjiku na kwina financial bill ile roka ya 2024 nginya 2025 ile rakorirwe kiaririo muthenya wa bunge muthenya wa ira ni irahiuhia gwatiro muno na tucokerie andu kana atongoria aria mathuritwo na kiama kia Azimio ni mararugamire o kugeria o uria wothe mangihota kubinga financial bill na kigacagua ndimwire kiria kingituma muingi wa Mount Kenya ukorwo kirugama nake na kumutetera na kwenda kumuthikiriria no akorirwo nake ni kwanjiriri kurega gusupport thirikari ya Kenya kwanza na no amesupport na ndagika ya mwico akore ndagakorwo e deputy president aria magakorwo magithire veini na mundu ugwitwo William Samuel Ruto kiha giakwa kinene ni atiriri ni agiria nyumba ibange irigathi ni agerega mugikuyu eke atia ibange na keri ndaramuteithia gwibanga aramuteithia o uria kuhinyiririo one man one vote one shillings ni njega no wambe uririkane gacagua ni waheneririo ni mundu ugwitwo president hindi iria ari makam ni akuheneririe na mukihura nyamu ino mwina ndindi nyoro na mundu ugwitwo Kimani Waicũng'wa na mundu ugwitwo Moses Kuria na riu ni inyuyaya murauga ati one vote one man one shillings niyo murabatara niĩ ngitara rigathi tondu ni ithuĩ tukoragwo twĩ ground deputy president anjĩrĩria kũrega gũsupport thirikari ino yanyu tondu rĩrĩa ũkandambwo ni ũgakorwo na ũhoro wa kuga na gũkorwo ni ũgakorwo ũcokereirie nyũmba yaku na ni ũgakorwo wĩire thĩinĩ wĩta president wa mũgakorwo mũkĩbicana na William Samuel Ruto thĩinĩ wa baroti na ni ũgakorwo ũinĩte gĩcigo kĩnene mũno thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ ũmũthĩ ũyũ thirikari ĩno ĩrathana 40% ya kura ciaikirio nĩ Mount Kenya kura cia mũgĩkũyũ nĩ nyingĩ mũno rigathĩ no tige gũcira no tige gũcimena reke mũgĩkũyũ anjĩrĩri gwĩcokanĩrĩria angĩkorwo nĩ kũracirwo ũhoro wa Limuru 3 majoini no mahe support ya maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩendwo rũgama uge financial bill ĩno tũtikũmĩenda rũgama na kinyi na wĩre ambunge a Mount Kenya tũtira support thirikari ĩno rĩngĩ akenya matikũhinyĩrĩrio rĩngĩ tondũ ona igoti rĩrĩa rĩtinĩtio kuma mwaingĩra gũtirĩ ũndũ akenya magunĩkĩte narĩo wanjĩrĩri kũregana na kũbinga thirikari ĩno karuto rĩrĩa abingaga Uhuru katwarirwo kũ aripereko wapi ona wambĩrĩri kwĩkĩra mĩrũgamo yaku mĩrũrũ na kuga thirikari ĩno he handũ ĩtareka wega he ũndũ ĩtareka barabara iria ciarũgamirio nĩ ciambĩrĩria gwakwo mbeca nĩ igaĩrwo kũringana na ũingĩ wa andũ wanjĩrĩri gũcokanĩrĩria amathakarũa ũcokererie kĩoni ũtigĩrĩre atongoria othe a Mount Kenya nĩ wamacokereria na mwanjĩrĩria kwaria mwario ũmwe tondũ mũthenya ũrĩa ũkarũgwo kana mũthenya ũrĩa ũkandambwo ĩ tondũ mũdabandi no akĩoywo na atuĩke deputy president ũkarora kũ mũndũ wa ngai ũkarora kũ rigathĩ witũ na tondũ wee nĩwe akenya mende kana matiĩndĩ wee nĩwe wĩ hau ũngĩteithia andũ aitũrĩ na hatirĩ mũndũ ũngĩ tũrona aya angĩ nĩ makirire-rĩ ĩtĩkĩra kwaria kwanjĩrĩria kũbinga mũndũ ũgwĩtwo rigathĩ na wa mũndũ ũgwĩtwo Ruto na kuga thirikari yake ndĩratwarithia maũndũ ũrĩa magĩrĩire wanja kũmwĩta mũndũ ũci caca
Sasa waza kuangalia macho yako ni vipi unaweza saidia Mkikuyu mwenzako. Biashara zinafungwa kwa nini? Hii tax itasaidia wananchi na nini? Eh? Hizi tax zinawekwa mpaka kwa gari, kwa mikate, kwa kila nini? Itasaidia mwananchi na nini? Tena ujiulize wewe mwenyewe ukiwa deputy president umesaidia Wakikuyu na nini? Eh? Hiyo ni kahawa, majani, maziwa. Hmm? Makorobia ni mumau. Tugushoka turoreko. Reke muge kuiwe vage. No koro we mstari wa kwanza. Kumuvaga. No shokyo koro we mstari wa bere. Kugati farafara ni idonde kuo. Kugati likari no lea tuwa lithi maodole. Ema agiri ile. Na weko uuligazi. Tugevile veine 2027. Ni uga koro uge sapoto. Tieti doge tuweka mo president. Unaweza kuwa. But ukisendelea kusapoti hii serikali kwa financial bill, kwa kukuraji wa pesa za wananchi, bigadhe utatuacha mahali pabaya na utapotelea tukipotelea. Asanteni sana.